Mwaka ũkĩambĩrĩria, kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ makoragwo na cioneki cia mwaka ũcio kuma kwandandũka kĩwonjoria, gũkinyanĩria mathomo, kũgĩa wĩra mwega, kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mangĩ. No hoka nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, aingĩ nĩ arĩa makoragwo matuĩte matua ma kũgarũrĩra mĩrĩre yao, kwambia gũthiĩ gym na angĩ gwĩka marĩa maramateithĩrĩria kũgĩa na ũgima mwega wa meciria. No mwaka ũyũ mũndũ angĩikara atĩa ena ũgima mwega wa meciria thengia wa moritũ marĩa mekuo ma mũtũrĩre? Ndũngĩkorwo wĩna ũgima mwega wa meciria angĩkorwo number one ndũreka kĩndũ gĩtagwo self care. Na self care nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ nĩ kũgitĩra ũgima waku wa meciria. Na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ andũ marauga mena burnout, angĩ mena stress, angĩ ũkaigua nĩ maingĩrĩte ũndũ wĩgiĩ ũingĩ wa meciria, maũndũ megiĩ depression, na nokĩo ũrakora ona namba cia suicide nĩ cithiĩte igũrũ mũno tondũ matirarora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrauga ona ũgĩciragia maũndũ manene marĩa ũgwĩka, wĩcirie ũndũ wĩgiĩ ũgima waku wa meciria. Tũgĩtigana na Kagondu, tũracemania na Josiah Ndĩritũ ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ njimu. Akiuga ta rĩu twĩ Januarĩ, thaa ici andũ nĩ aihũru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arute wĩra kuma kĩroko tene nginyagia mathaa ma ũtukũ. No arauga gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ, gĩcunjĩ kĩmwe gĩgakorwo gĩtigĩte na gĩgateanĩria kĩoneki kĩa njimu. Andũ mekaga nĩ gwĩciria ndoka njimu ũmũthĩ, rũciũ nderora gĩcicio-inĩ rĩ ngona kamwĩrĩ gakwa gacoka. Ndoka njimu ũmũthĩ ndĩarĩ na blood pressure, ngĩkinya rũciũ rĩ ĩgakorwo ĩ normal. Those mistakes cia kwenda maũndũ na ihenya na nĩmo wonaga macũngagĩrĩra andũ gwetha another alternative tondũ agĩũka mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe wona ndũna achieve. So weciria atĩrĩ, what can I do else to supplement kĩndũ kĩrĩa ndĩreka nĩgetha ngona result hakuhĩ. Kũringana na mũtaaramu wa mĩrĩre mĩega, ona mũndũ agĩthiĩ njimu no age kũrora kĩrĩa ararĩa no ta wĩra wa tũhũ. During December nĩ twarĩa irio cina cumbĩ mũingĩ, nĩ twarĩa irio cina cukari mũingĩ, nĩ twarĩa irio cina maguta maingĩ, nĩ twarĩa irio cina rangi, nĩ twarĩa irio njũru. Koguo tũkwamba kũ detox mwĩrĩ, twĩkĩre binders na twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo enhancers. After that, rĩu nĩ tũrĩe wega. Kũrĩa wega nĩ atĩa? Twĩ mawĩra njenga. We don't have time. Andũ aingĩ manjĩraga, "Ndagĩtarĩ, ngũrĩa wega atĩa na ndirĩ na time?" Nĩ njugaga etha mũthenya ũmwe thĩinĩ wa wiki, tondũ ũngĩkorwo wĩra wa whole week kana ũkaumĩra wĩra tene ũgathiĩ thoko. Haha metha-inĩ yakwa nĩ marona ndĩna different types of food. Ndĩna kĩndũ gĩtagwo grapes, ndĩna kĩndũ gĩtagwo dark chocolate, ndĩna kĩndũ gĩtagwo ndimũ, ndĩna dragon fruit. Thaa ici nĩ season ya dragon fruit na maembe. So rĩrĩa kwĩna season ya kĩndũ rĩ, ndaraga mũthikĩrĩria ngamwĩra atĩrĩrĩ, rĩa mũno nĩgetha kĩndũ kĩu kĩngĩgathira rĩ, wĩna stock thĩinĩ wa system yaku. Mĩrimũ ta ya mahĩndĩ, mĩrimũ ya pressure na cukari nĩ ĩranyita andũ arĩa tugaga a mũrĩma a gĩkũyũ-inĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ twaremirwo nĩ kũrĩaga wega. Ta rĩu tũngĩrora andũ aingĩ mwena-inĩ wa ũgĩkũyũ rĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ tugaga excess weight, kiro nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩ tondũ nĩ tũrĩire waru kĩroko, warĩa waru, ranji warĩa ngima, hwaĩ-inĩ warĩa mũcere. Indo icio ciothe nĩ iria tũkũragia gũkũ mlimani. Wacirĩa kwa ũingĩ rĩ, nĩcio cikuongagĩrĩra kiro. Oho thutha wa gwĩka maya mothe, kũringana na arigitani, he bata andũ mateanĩrie ũndũire wa kũhũthagĩra ndawa matathĩirwo nĩ ndagĩtarĩ. Kiugo ũcio nĩ ũmwe wa marĩa marehĩrĩria mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩhĩrĩirie andũ a kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ. Aingĩ meciragia waheo ndawa nĩ mũno na ndagĩtarĩ hau atũraga athiaga na karatathi kau ka ndawa, atũraga athiaga nako. Okorwo amwandĩkĩire one times two, kamwandĩkĩra agũtwara karatathi kau hau chemist-inĩ gake. Na hĩndĩ ĩyo ndawa ĩyo ũkũmũhete, ũkũmũhe anyue wiki 2 kana mweri ũmwe, no tondũ kaũndũ gake aigua, "Ah, niĩ ndagĩtarĩ ndahonete hĩndĩ ĩrĩa wahete ndawa ĩyo, no ndathiĩ thibitarĩ, no ndaikaranga ndaigua gacoka, ndathire chemist-inĩ ndĩragũra." Nĩ tũrorete tũkona mathĩna maingĩ marĩa ndawa iria cira abuse mũno, antibiotics, painkillers na antacids. Icio nĩcio ndawa andũ arĩa mara abuse na njĩra nene, na kĩrĩa kĩratũma maci abuse nĩ ignorance, na mũno mũno athuri. Ũngĩrora health seeking behavior ya athuri na ya atumia nĩ citiganĩte mũno. Mũtumia ũngĩmũhe appointment no nginya agacoka. Mũthuri ũngĩmũhe appointment no ũmwandĩkĩre ndawa, mũthenya ũcio ũngĩ agathiĩ chemist-inĩ agũre ndawa ĩrĩa na ndwamwĩrĩte atĩrĩ, na ndoĩ wamwĩrĩte atĩ ũkũnyua ndawa ici kahinda kaigana atĩa. Na nĩkĩo ũrakora nginya mathĩna ta cancer cia nda nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩ tũraciona cingĩhĩte na njĩra nene mũno kũrĩ athuri gũkĩra atumia. Thengia wa maya mothe, nĩguo andũ makinyanĩrie kĩoneki kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ mwaka wa 2026, marauga bata mũnene nĩ kwaga gũkua ngoro na kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda, no magĩka maya mothe matigagĩrĩre nĩ maramũkĩra mataro kuma kũrĩ ataramu. Na resolution atĩ onokorwo ndirĩ mũrwaru, nĩ ndĩthiaga kuona ndagĩtarĩ maita 2 kana maita 3 thĩinĩ wa mwaka, nĩgetha ngathũrimwo kana ngarorwo kana ndĩ mũrwaru, onokorwo ndũrĩ na ndariri irĩkũ kana irĩkũ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tũrona kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩronekana na ĩroka thibitarĩ at the chronic stage. Otherwise ono ũkorwo na resolution kana health goals cia mwaka ũyũ, uge atĩ ũrenda gũkorwo mathĩna macio maku ma nda, ũhoro wa gas, ũhoro wa gastritis, ũhoro wa ironda cia nda, ũhoro wa cancer cia nda, tũtigaciũria kanua-inĩ gaitũ angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra gũbuatĩrĩra appointment cia ndagĩtarĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũhoro wa mĩrĩre. Hingo ciothe gũtirĩ thibitarĩ serious citakoragwo na kĩndũ gĩtagwo nutritional counseling. Kũu nĩ kwa mũndũ wĩtagwo nutritionist. Nĩ ũkoragwo na kũu itũ, nĩ ũkorire harĩa hena nutritionist harĩa. Wĩra wake nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, nĩ werwo waheo ndawa ici, nĩ waheo ndawa cia arthritis, nĩ waheo ndawa cia mathĩna ma nda, nĩ waheo ndawa cia gastritis, nĩ waheo maũndũ macio mothe, waherwo ndawa, nĩ waguo nĩ kũigua atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũga thĩna ũyũ waku ũhone na ihenya rĩ, na nĩgetha thĩna ũyũ waku ndũgacokere rĩngĩ rĩ, nĩ ũkũbatara kweheria kĩ. Tũrĩe irio in portion, quality but not quantity. Every bite you take, you are either feeding diseases or fighting diseases, and what you eat today, it will walk and talk tomorrow. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.